Rĩu nĩtũcokereria na maumĩrĩra ma ithurano 2022 gũkũ mwena wa Nairobi tũkũroreria mwena wa Kasarani. No hihi ũkoretwo akĩoya gĩtĩ gĩkĩ gĩa Kasarani. Kĩrĩa kĩrakoretwo gĩkĩhũranĩrwo nĩ andũ atatũ, nĩyo Ronald Karauri ũrĩa ũrarũgama na kĩama kĩa Independent, nake ũrĩa ũrarĩ John Njoroge ũrarũgama na kĩama kĩa UDA, na ũrĩa ũrakoretwo arĩho arĩ MP wa Kasarani Mercy Gakuya ũrĩa ũkoretwo akĩrũgama na kĩama kĩa Jubilee. Rĩu kũringana na ũrĩa irathi gĩtaragwo, ũrĩa ũtongoretie na ũrĩa ũronekana nĩwe kwĩyoera gĩtĩ gĩkĩ gĩa Kasarani ti ũngĩ nĩ Ronald Karauri ũrĩa nĩwe wa SportPesa Kenya. Tũgĩcoka thutha hanini atĩ Ronald Karauri ũrĩa ũrũgamĩte arĩ mũndũ kĩũmbe na Independent nĩambĩte gũkorwo arũgamĩte na kĩama kĩa Jubilee makĩhũranĩra no gũthiĩ nominations. Mercy Gakuya agĩtuĩka wa kwĩherwo nominations, no Karauri ndakuire ngoro agĩcoka okuo rĩngĩ, na Karauri ũkoretwo akĩheo support nene mũno nĩ andũ a boda boda. Rĩu Karauri nĩaroneka